Tariki 23 mweri uyu niguo twacereire Robert Karanja mucini gwake itũra-inĩ rĩa Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga agietha mũrũwe James Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 39 arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũcoka atekũmenya ũmũthĩ ekũrokerwo nĩ ndeto ya kĩeha mũriũ arĩ mũrage na mwĩrĩ wake ũkaigwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Kũringana na Karanja, tariki 27 mweri mũhĩtũku nĩguo mũriũ aumire mũciĩ agĩthiĩ taũni-inĩ ya Embu kũrĩa ararutagĩra wĩra wa kũbokera mĩrigo no ndacokire mũciĩ na hau nĩho mambĩrĩirie kũmwetha. Kũringana na riboti ya borithi nĩ suspected murder, ta mũndũ arĩ mũite agĩkĩũragĩrwo kũraihu agĩũka harĩa akĩrutĩirwo ngari akĩoneka akũrutithĩtio rami agĩthiĩ kũigwo harĩa aigirwo kando ya barabara. Ithe wa Mwaura augĩte thabarĩ ya gwetha mũriũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ amu gũtirĩ na riboti o ciothe yamũkagĩra kũrĩa athiĩ kũmũrĩrĩria. James Mwaura mwana wakwa arutaga wĩra kĩwanja kĩa Mũthanga harĩa Embu hakuhĩ sewage, arĩ loader na kũrĩ mweri 27 oima kĩroko mũciĩ twatigana ndacokire. Ũmũthĩ nĩguo ithe wa Mwaura amũkĩrire thimũ kuma ceni-inĩ ya borithi ya Wangũrũ makĩmũmenyithia kinye mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kũrora kana mwĩrĩ matwarire kuo tarĩki 28 mweri mũhĩtũku kana nĩ wa mũriũ. Rĩu nĩ twakĩona twa mwĩrĩ na twakĩona nĩwe, na rĩu ingĩhoya thirikari ya Embu inyitanire na thirikari ya Kirinyaga, borithi cia Embu kana DCI wa Embu manyitane na DCI wa Kirinyaga nigetha tumenye arĩa moragire mwana kuma Embu. Ona mwĩrĩ nĩguo tona identify ngui iria mwanake ũcio ekĩrĩte kĩroko tondũ mwanya ũcio magĩtigana mũthenya wa Saturday mweri 27 nĩ marĩ nake. Mwĩrĩ wa James Mwaura wonekanire nĩ aikari a itũra rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Mwea arĩ mũrage na akarutwo nguo ciake. Na akwire gĩkuũ kĩa ruo mũno tondũ nĩ gũitwo agacoka agakũrutithio rami na aronanie nĩ kũrehwo arehirwo hau. Ngai we ũiguanagĩra tha andũ acio matikanathiĩ scot free tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ mwanake wake tũrendete mũno, nĩ mũrata witũ na twarĩ nake mũthenya ũcio wa mweri 27 kĩroko akĩroka kũthiĩ wĩra. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ihoete honge cia ũgitĩri gũthuthuria ndeto ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao na gũikia ngono rĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.